Ngai kunyita gari muthikiriria ni kahinda kagi kega twakiheo ni nyene nigetha tukiuranire njung'wa na nigetha tukirunge igiri iria citukonie iria citwigie cia unduire witu wa Mugikuyu. Ritwa ndikiri ndagicenjia ngikwiraga ngari takiri namba ni ya muici ngetwo ngagitika Mwangi wa Muiruri Mucera wa mbari ya Mwera. Ngwira hindi ciothe menya muhiriga waku, menya kihumo giaku, menya githaku giakwa nyo gikorwo hi kwanyu kwina ithaku nyingi twimenye na nigetha tumio kombo-ini twitunye nduma. Umuthi ndenda twarie ndenda turore turuthiririe mburi iria citwaragwo mbere ya maundu mothe thiini wa ruracio kana no cio kuhanda ithigi nicio mwati na harika. Ndamwirire mwati na harika nicio ciambagiriria nicio cihinguraga uthoni nicio kiambiriria kia uthoni. Cikiri kiambiriria kia uthoni ciagirirwo ni gutwarwo cinginya na mahungu cithie igitwaraga imie kundu kuu na ithugume nongorio ihingira. Mwirire maundu mothe ma Mugikuyu ni ukoragwo na nongorio, na nongorio iyo ni iria tugaga ungirega gwika uria kwagiriire ni ukorio niki giatumire urege gwika uria kwagiriire. Koguo ritwa nongorio riumite nongorio kiria giatumire njike maundu uria matagiriire. Nongorio ya kindu gigwitwo mwati na harika ni ati mwati urehaga uhoreri nayo harika ikarehe uciari. Koguo hindi iria ona mwagithii ukihingura uthoni na mbeca ndiwiciria mbeca no cirehe uhoreri. Maragara ni mbeca njiguaga andu makiuga manyita 10,000 arugamirira mwati cingi 10 ciarugamirira harika. We utatwarite mwati na harika ti kundu guothe ugitagio no 99% ni aria ni uthoni uhinguragwo na mwati na harika. We utatwarite mwati na harika kuhingura uthoni waku, we utareirwo nduri wahingura uthoni waku. Ona ringi indo iria ciothe wanatwara thutha-ini ucio cikoragwo cigitarirwo ni gitoero. Icio ni mburi iria cigitagwo mwati na harika cirongagiriria nicio kiri na nongorio ya ndakigweta nicio cikiambagiriria uthoni na nigetha icio ingi cigugiuka thutha-ini ucio cigagikoraga gicegu gikiri na mburi. No ndungirehe mburi icio cigukorwo cikirumirira cigikore ningi ni mbeca cikirio kuria gicegu. Ndungiikia mbeca gicegu cigituike mburi. Tukwamba kurugamira hau na ngukihoka na uragithie kinyitaga o kaundu. Ndakimwirite muthenya ungi hinya ria muthuri ni gukengea na tondu kirira giki ni kinene uria twikaga no kwandandura twandanduraga. Mugathi nduihuraga na thiku imwe kana nduihuragia na kiuma kimwe. Uthio wikirwo kiuma kimwe nginya hindi ro wakiigana mundu akiharukia. Ciana nicio ciracokia maithe mao ite-ini nigetha magithamake. Ni tondu hindi waciara mwana wa mutua thoguo aikorwo thoguo hihi ndariho kwa mwana ucio ni acoka ithenya-ini ria thoguo. Kwa ikorwo thoguo ndakwirite maundu maya hihi akahinyia, we ni ukumuhinyiria na mwana waku generation ni ya kana ni akuhota kumuhinyiria na nigetha tukorwo ithuothe twirwo irigo-ini na tukorwo ni tui maundu maria maithe maitu matutigeire na nigetha thiru na mathina ma micii, mirimu, migiro, ikuo, irumi ciehere micii-ini. Tondu ndimwiraga ti thukuru na ti kanitha na ti thibitari cingikwehereria maundu makwanyu mucii. We niwe ungihota kwehereria maundu makwanyu mucii na gwitunya nduma nigetha ume ukombo-ini. We utagi-subscribe-ite kana utaraikite hinya button iyo hau kianda nigetha hindi ndaikia video ciakwa ikoragwo ukiri wa mbere. Mwangi wa Muiruri Mucera.